Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kugosha na guthathaiya ni mieke ya kwaria kuma ngoro-ini yaku nginya ngoro-ini ya Ngai, na makiria ni kumuhoya Ngai keri. Na nikio Theophilus Church turagwitira kigosho mwaki kiumia giki tariki 17 na kiria kirikagwo o kiumia gia gatatu kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Niugoka onyitane na ithuĩ tũgĩtongorio nĩ Theophilus Praise Team. Amukugosha Ngai nĩ gũtũmaga akorwo hamwe na ithuĩ na roho witũ ũcanjamũke na ũgarũrũke. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Na oroho makiria tuihurerwo ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri na njira ya guturuta kiugo kia Ngai mutura muoyo. Nu gwitikiretie kuona wara wa Saitani, nu kuhete roho wa uge wa kumenya wara wa Saitani ni uyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ucio arotura kigongona-ini giki, Ngai ucio arotura thiini wanyu, Ngai ucio aromutongoria. Murogia na wara na ugi wa gukũrana njemo ciothe cia mucukani, na mutikae gwitigira tondu ni gwitikirio ithuĩ twitikiritio. Rutha ni tuhe. Bwana asifiwe sana. Rutha ni twikite atia kuona wara wothe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni njitikiritio kuona wara wothe wa Saitani, na no ndiwone na njira ya iroto, no ndiwone na njira ya cioneki, na no ndiwone ona ndugamite uguo Ngai anjitikirie kuona uyu ni wara. Bwana asifiwe sana. Uyu ni wara. Ngai ni atuteithie na atuhotithie gukũranaga thaha wa mwikinai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ni kiumia giki kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini na area Egomongo Marurui along Northern Bypass. Ndukanatire. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithinjiro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaru
gĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, kuohorana nĩwe wohoranaga, na nĩ ũteithagia andũ aku arĩa magũkaĩra mang'etheire kĩgongona. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ na ndagũkumia nĩ tondũ wa ũhoti ũyũ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku ndũhana mũgambo wa mũndũ. Mũgambo waku ndũtaũkĩkaga, no Roho wa Ngai nĩ aũtaũkagwo na agatũhũthĩria na agatwarĩria na njĩra ĩrĩa tũkũnyita nayo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ndanyiha mũno na ndakwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa, na we nĩwe gĩkeno gĩakwa na nĩwe thayũ wakwa. We ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ ũnene, na we ũiyũirwo nĩ ũthamaki. We ũiyũirwo nĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩwe warĩtie na mũgambo mũnene igũrũ rĩa atĩ kũrĩ andũ mekwamũkĩra ũndũ ũrĩa merirĩirie, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũtungata, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũrutani, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũthĩnjĩri na cia ũhunjia na ũtungata waku, na kũrĩ o andũ merirĩirie kwamũkĩra kũhonio, ũnjĩrĩte nĩ ũhonanĩtie no gekĩra na hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Jehova, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ na ndakũnenehia mũno. Ũnjĩrĩte nĩ kũrĩ atumia ũkuohora, nĩ kũrĩ athuri ũkuohora, na nĩ kũrĩ anake na airĩtu ũkuohora. Atĩ ona iheo ici no ũkũrekereria kũrĩ tũhĩĩ tũnini na tũirĩtu, na mambĩrĩrie gũtungata hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria we ũrekagĩrĩria mũgambo waku ũkagerera matũ-inĩ ma ndungata ciaku makaigua na makaũtaũkwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na thayũ waku, na ndakwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ ũtindanĩtie na irio cikaro itiganĩte na watũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, nĩ gĩaku na twamũkĩre maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. Watwĩrĩra ũhotani na watwĩrĩra irathimo cia mĩthemba yothe. O kĩrathimo kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ, we wohoranaga, nĩwe wiki ũhotaga kuohorana. We ũhonanagia, nĩwe wiki ũhotaga kũhonania. We ũrathimanaga, nĩwe wiki ũhotaga kũrathimana.
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria hinya wa kũhonania moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Hinya wa kũhonania nĩ waku na hinya wa kuohorana nĩ waku. Nĩwe wĩ wiki ũthambagia na ũgatheria nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũnene wa nene, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ ũririkanĩte na ũkamahotanĩra na njĩra nene, na no kũrĩ andũ ũkũririkana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani no maririkane na njĩra ya wariĩ. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya, ndaria ũnene waku igũrũ rĩa andũ aya. Ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ, mohore ndwari-inĩ, mohore mathĩna-inĩ. Jehova, mohore ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo, no mohore gĩkuũ-inĩ kĩrĩa maikĩirio nĩ ndaimono Saitani akĩenda kũmaharagania na kũmanina na njĩra ya mĩrimũ ĩtiganĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Arĩa makomete marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũkũmaruta kuo, na nĩ ũkũringa ciama nene wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũgwĩka, nĩ kũrĩ na wĩra ũkũruta wĩgocithie, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũgambo waku no ndĩraũigua. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na no ũgeraga njĩra hũthũ ya kwarĩria andũ aku. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Wĩgocithie mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtũũrania mũnene Ngai witũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ yao, metereire gũthiĩ mathibitarĩ, metereire gũthiĩ operation. Jehova, we nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ maũgĩ, nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ ũmenyo. Reke magwĩtigĩre na matũũre Ngai kĩgongona kĩa mamoigĩte wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova, nĩguo ndarekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha hinya na ũtugi waku wonekane, na nĩgetha wĩkĩre kanitha ũyũ hinya, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ gĩkĩa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata ngoro ici, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata meciria maya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũnengerete o mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ũgatwĩhokera tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ngoro ici, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera meciria maya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe mũthamaki, o ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtoranĩrio amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndoranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno na meciria-inĩ maya ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha ũgacĩre na ũthiĩ na mbere na tũkinyĩre andũ aingĩ, tũmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka na ndũraikara kũgĩra kanitha.
ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ. Nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku, nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ tũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene. Nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Nĩ ndakwambararia we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mehokere maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we. Mehokere hinya mwerũ, mehokere ũtorania mwerũ, mehokere Ngai kĩgongona kĩa magũtongorio na kũrĩithio nĩ roho waku mũtheru. Roho ũrĩa ũratũtigĩire. Ũrerire arutwo aku iyũkiai roho mũtheru ndimũtiga ta ciana cia ngoriai. Ũguo nĩ ũratũtigĩire mũtũteithia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtũũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, hinya waku nĩ mũingĩ. Cera mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Cera mawĩra-inĩ marĩa marutaga wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ. Cera biacara-inĩ iria marutaga wĩgocithie thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Cera meciria-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ mao. Mathugunda ma ngoro ciao nĩ ũmoĩ. Jehova cerera ngoro ici. Cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. Jehova mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we. Ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Saitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna. Ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marĩtwa mao maneanĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twaruta marĩtwa maitũ rungu-inĩ rwa iria. Twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ. Twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo. Nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo. Jehova mũthamaki wa thamaki, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya wa ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao, nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao. Ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwene hinya na mwene thayũ, ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Wĩoere, wĩonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo. Kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe, mũthamaki wa thamaki, marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndohora athuri aya makomete kuo, ndohora atumia aya makomete kuo, ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ndaria kũhona, ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya wa kuohorana na wa kũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari, ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana, ĩno ĩrarĩtie athuri, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona nake na airĩtu. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, wĩke maũndũ manene, wĩgocithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, we wĩyonanagia, reke ũtorania waku wonekane. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno. Rekereria hinya wa gũtorania thĩinĩ witũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mũrimũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ, ndamathi ici cia mathĩna tũcitorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndoiga ũhotani nĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũtugi mũingĩ, wĩ Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ. Gĩkeno nĩ gĩaku, nĩwe ũrekagĩrĩria, ũtorania nĩ waku, nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya ngai cia mbari ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ona tũtikũingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩwe twĩrirĩirie Jesu witũ gũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gode matawa ne makwatio watia imatawa manyu more nawe do more
ndũngĩri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimo twaga kũgĩa na nganja watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Kugoca na guthathaiya nĩ mĩeke ya kwaria kuma ngoro-inĩ yaku nginya ngoro-inĩ ya Ngai, na makĩria nĩ kũmũhoya Ngai keri. Na nĩkĩo Theophilus Church tũragwĩtĩra kĩgoco mwaki mwaki kiumia gĩkĩ tarĩki 17 na kĩrĩa kĩrĩkagwo o kiumia gĩa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩũgoka ũnyitane na ithuĩ tũgĩtongorio nĩ Theophilus Praise Team amũkũgoca Ngai nĩ gũtũmaga akorwo hamwe na ithuĩ na roho witũ ũcanjamũke na ũgarũrũke. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai.
makeria tuihurerwo ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri na njira ya guturuta kiugo kia Ngai mutura muoyo. No gwitikiretie kuona wara wa Saitani. No kuhete roho wa uge wa kumenya wara wa Saitani ni uyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ucio arotura kigongona-ini giki. Ngai ucio arotura thiini wanyu. Ngai ucio aromutongoria. Murogia na wara na ugi wa gukura na njemo ciothe cia mucukani. Na mutikae gwitigira. Tondu ni gwitikirio ithuĩ twitikiritio. Rutha ni tuhe. Bwana asifiwe sana. Rutha ni twikite atia? Kuona wara wothe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nie ni njitikiritio kuona wara wothe wa Saitani. Na no ndiwone na njira ya iroto. No ndiwone na njira ya cioneki. Na no ndiwone ona ndugamite uguo Ngai anjitikirie kuona uyu ni wara. Bwana asifiwe sana. Uyu ni wara. Ngai ni atuteithie na atuhotithie gukuranaga thaha wa mwikinai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ni kiumia giki kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini na area Egomongo Marurui along Northern Bypass. Ndukanatire. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, handũ hothe ndĩrerorerwo ni athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mohetwo ni maũndũ maritũ marĩa moimĩte kusimu, marĩa moimĩte kwa ndaimono. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno Ithe wa muoyo, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũngĩhota kũhonokia andũ arĩa marĩ aku. We wĩ wiki nowe ũngĩhota kuohora andũ mĩnyororo ĩno mohetwo nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruo nĩ rũingĩhĩte mũno thĩ ĩno, mbugĩrĩrio nĩ nenehete mũno thĩ ĩno, mũkayo nĩ mũnene thĩ ĩno. No Jehova, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria na wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya. Na tondũ twakũhoya nĩ ũtũheaga, na twakũũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria, na twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gwĩkĩra hinya arĩa othe mahinyarĩte. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnyamarũra arĩa othe manyamarĩkĩte. Ndagũthaitha kũrĩa gũtarĩ thayũ werekerie thayũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndaimono, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ mĩrimũ mĩũru, marĩ athuri marĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhonia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ honia andũ aku. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ. Mĩrimũ ĩno yothe nĩ ũramĩkuire ihinda rĩrĩa ũrahũrirwo mĩtũnda mĩrongo mĩingĩ.
ritwa ria Ngai witu rirotugira na rironeneha muno. Gutiramakania athuri aya marwarite atia, gutiramakania mirimu ino yumite ku, gutiramakania atumia aya marwarite atia, na gutiramakania mirimu ino yumite ku, gutiramakania airetu aya marwarite atia, na gutiramakania mirimu ino yumite ku, anake aya gutiramakania marwarite atia, na gutiramakania kuria mirimu ino yumite. Ciana ici gutiramakania irwarite mirimu iriku, ona kana ireita maritwa mariku. Ngai wakwa mwathani wakwa, we gutire murimu utahonanagia, we gutire murimu utathengagia ni tondu ni uritha. Ndagika-ini ino na ithaa riri muthamaki wa thamaki, ndambararia moko makwa ni tondu we mutheru na ni uri hinya. Ndagwitigira muno na ndakugoca muno ni tondu ni uri uhoti. Ndakwambararia muno ni tondu we mwihokeku. Ndakwenyihiria ni tondu we niwe Ngai witu. Ndakwenyihiria ni tondu we niwe muthinjiri wa thinjiri. Ndakwambararia na ndagutia muno ni tondu wa uhoti uri ukoragwo naguo. Thina yothe moko-ini maku na iguru riothe ri moko-ini maku. Andu othe muthamaki wa thamaki twathitwo ni kiugo giaku tugerere kuri we tugicoka gukinya kuri Jehova Jire. Ritwa riaku rirotugira. We Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, ni ndakwenyihiria na ni ndagutugiria muno. Ni ndakwambararia na ndaguthaitha witikire kuigua guthaithana gwitu na makaya na mahoya maitu. Na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, ndi thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai, ngithaithanirira athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, na ngiathiriria uhonio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ngiathiriria kuohorwo iguru ria andu aya ni tondu ni andu aku. Ngiathiriria mirimu ino icoke kusimu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ruo runene ruri riera-ini, ni mbugiririo nene iri riera-ini, ni mukayo munene uri riera-ini. Andu aya magikaya ni tondu wa ruo, andu aya magikaya ni tondu wa mathina, maigue Jehova muthamaki wa thamaki. Amukiria gukaya na guthaithana guku mwathani, amukira ndungata ici ni tondu ni ciaku. Herete mawihie na mawaganu mao muthinjiri wa thinjiri, angi marwarite mirimu ithoni, angi marwarite mirimu magigi, nowe tondu ni uhonanagia. Ndaria kuhona thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni kuri mari mathibitari-ini ndaria kuhona, ni kuri mari micii-ini ndaria kuhona. Njitikitie Ngai we ni wihonanagia, na njitikitie hinya waku niguo ndirarekereria kuma kigongona-ini giki kiria kiohoraga andu mehia. Na gutire mundu kigongona gigutiga waganu-ini, gutire mundu kigongona gigutiga mehia-ini, na gutire mundu kigongona gigutiga mirimu-ini. Ni tondu we Jesu niwe mwene kigongona. Uratigiirwo kigongona ni Simeoni, aratiga kuyukia na kuhathogwo kigongona-ini. Noroya wira wothe njiri, ririkana kigongona giki, ririkana andu aya ni tondu ni uri hinya, ririkana andu aya ni tondu ni uri uhoti, ririkana athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ni tondu wewe wiki nowe ungihota. Ngai kigongona kia matu-ini, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ni ndakwambararia muno Ngai wa iguru, ni ndakwambararia muno muthamaki wa thamaki, we utacenjagia no tagarurukaga. Ndaria kuhona iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, na ni ndiretekia ni ukwigocithia, ni ndiretekia ni ukwionania ndagika-ini ino na ithaa riri, ni ndiretekia hinya waku ni ukuonekana ndagika-ini ino na ithaa riri. Aria mari mathibitari ni mohoka, aria marwarite mari micii-ini ni mahona thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Aria matari na mwihoko mahe mwihoko, nikio ndakwenyihiria ni tondu wi Ngai witu. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rirotugira we uikariire giti gia uthingu na gia utheru. We nducenjagio na kana ukagaruruka, ugocagwo guku thi na ukagocwo matu-ini ni tondu wonani uria wanairwo ni Jehova Jire. Ritwa riaku rirotugira,
maretwa mothe makugegania ni maku na ni ukenaga ukimetwo na witagwo ritwa rieru iguru ria kwamukira igongona na igongona kugacira nitugukuhe maretwa meriri nitugukuhe maretwa motorania ni tondu wa kuhonia thuri aya na atumia na anake na iretu ona ciana nyinyi na twi moko-ini maku twi ni ukumahonia na ni ukumaririkana na aria mohetwo ni ukumohora aria memenya mariko-ini ni ukumanyamarura aya meruo-ini ni ukumaruta ruo-ini aya mari cioho-ini cia ndaimono ni ukumaruta cioho-ini ni tondu uhotanaga mbara ni tondu ni ui kumirwa ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ritwa riaku rironeneha muno ni ndakwenyihiria muno Ngai witu ngikwira umaririkane no mahonie no matoranirie na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tubahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you, Lord. Wega no tugi wa Ngai witu ukorwo uri hamwe na inyui na thayũ wa Ngai witu ukorwo uri hamwe na inyui na wihokeku wa Ngai witu ukorwo uri hamwe na inyui. Mwe karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na mwe karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini ngakena ni kumenya ni Ngai watwitikiria na ni Ngai watwihokera. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na undu uria Ngai witu atuhaririirie. Ngai ni ndakwambararia muno ni tondu ni uri tha. Ngai ni ndakugoca muno ni tondu we ni uthambagia na ugatheria iguru ria thakame ria iraitire mutharaba iguru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya gutungatwo niwe Ngai. Ndahoya kunyitirirwo niwe. Ndahoya gutongorio niwe. Thambia there mawihia na mawaganu makwa ni tondu ndi mundu mwihia ni tondu ndi mundu takinyaniritie ithimi no ni ndahoya kuiguirirwo tha niwe. He ihinda ria gugutungata mwathani nigetha ngugoce na ngwambararie. Ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Jehova muthamaki wa thamaki ngiguthaitha witikire gukorwo ri thiini wa kigongona-ini giki nigetha aria Ngai kigongona kiama mekunyuira mai githima-ini giki mai maya matikareke andu aku mahune matikareke andu aku mathate na matikareke andu aku maharagane thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai tondu ni uri hinya na uhoti na Ngai tondu ni uri tha igwirira thuri aya tha na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi. Ni ndamambararia na kuri we muriithi mwega wamukire mathaithana mao Ngai. Tukiambiriria mahoya ma rucini muthenya wa umuthi ari muthenya wa Tuesday itikira gukorwo uri hamwe na ithui wiki ino itikira gukorwo uri hamwe na ithui mahinda maya itikira gutuiguirira tha no tuhe urutani wa Roho Mutheru. Ndetiria andu aku ugi no menyo no tauku ugi uria umanaga na kuriwe umenyo uria umanaga na kuriwe no tauku wa maundu uria umanaga na kuriwe. Ni ndingihota utahotithitie ndingimenya utamenyithitie ndingihota kumagara utoimagarite hamwe nani. Ngai njiguirira tha ni tondu aria muthamaki wa thamaki unjihokeire nigetha matikananyue mai maruru na tondu ni uri hinya mwathani wigocithie. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe twi we niwe hinya witu no hoti witu.
wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ arĩa andũ aku marutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa magongona marĩa mothe marutĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ cia 10 ciothe marutĩte. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa mekĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtũtigithũkanĩtie biũ na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na ngeheria nginya FIFA igũrũ rĩao. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩgocithie. Ambanĩrĩria na ithuĩ, na ũtwarane na ithuĩ, na ũtũgitĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Mũkĩhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani? Mũrĩ ho na mũrĩ na thayũ wa Ngai? Nĩ mũmenyereirwo nĩ Ngai kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte? Niĩ ndĩ na thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na ũmwe wanyu, na ngakena nĩ kũmenya nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhotanĩire na akahonokia. Na ndingĩigua thĩna kuga Jesu nĩ Mwathani, na ndingĩtigĩra na ndingĩconoka, na ndirĩ mũndũ ndĩgerekanagia nake. Ngenagio nĩ ũtugi wa Ngai, ngenagio nĩ thayũ wa Ngai. Ndiĩkaga kĩndũ gĩtagwo copy pasting. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ original, onawe wĩ original, na ngoiga Ngai wa muoyo akũrathime na akwende na agũtũũrie. Hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Thayũ ũrĩa wĩnaguo umanĩte na kũrĩ Ngai, gĩkeno kĩrĩa wĩnakĩo kiumanĩte na kũrĩ Ngai, hinya na ũhoti icio wĩnacio ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Ũguo twĩna ũndũ mwega na mũiganu wa kwambararia Ngai witũ, wa kũgoca Ngai witũ, wa kũnenehia Ngai witũ. Na ngakena nĩ tondũ wa gũkuona wĩ mtandao-inĩ, wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ngakuona nĩ ũrĩ na hinya gũkorwo ũgĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai nĩ amenyereire ũtũũro waku, na Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũkũgitĩra. Level ya authority nĩ ĩtiganĩte, na level ya irathimo nĩ ĩtiganĩte. Authority ya cibũ tiyo ya DU, na ya DU tiyo ya CS, na ya CS tiyo ya governor kana senator. Ũguo ithiagwo gwĩtiganĩte. Bwana asifiwe sana. Nowe wĩ level igũrũ mũno ĩtarĩ na skill ya gũkorwo ũtwaranĩtwo nawe na ũtwaranĩte wega na Ngai, nake Ngai agetĩkĩra gũtwarana hamwe nawe mũno. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya ũhotani ũrĩa Ngai ahotanĩire naguo, nĩguo gũkũhotanĩra naguo, nĩguo gũtũhotanĩra naguo, tondũ ũhotani wake nĩ mũnene. Ũhotani wake nĩ mũnene, na ũhotani wake nĩ ũrĩ hinya. Tũthiĩte wega mũno na tũgathoma maũndũ maingĩ na tũkagoca Ngai. No nĩ njũĩ tũtirĩ tũrarĩkia gũthoma, tondũ tũtirĩ tũraguũranĩrio, na gũka kwa mũrũ wa Ngai kũrĩ hakuhĩ,
na mathĩna matiĩnyihanyiha, no gũthiĩ megũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ũru ũrĩa ũrĩ thĩ ndwĩthira, no gũthiĩ na mbere na kuongerereka, na ndũngĩhota kũnina ũru ũrĩa ũrĩ thĩ. Ndũngĩthamia Saitani mũhuro wa riũa, tondũ waharũrũkirio nĩ igũrũ. Nowe no ũthame maũru-inĩ ma Saitani kahora, ũbange nyũmba yaku kahora, ũmũtige kahora, ndũkamũthikĩrĩrie, ndũkamwathĩkĩre, ũtigane nake. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithĩtie na agatũhe ũũgĩ na ũmenyo. Nĩtũkũrĩtwo ari na ithe witũ na tũkaririkanwo nĩ Ngai. Ũndũ ũcio ũmwe nĩguo ũratũma ngoce Ngai mũno, wa kũmenya nĩ handĩte mbegũ ĩtangĩheneka thĩinĩ waku. Nĩ handĩte mbegũ ĩtangĩgarũrũka yume kiugo-inĩ kĩa Ngai, mbeũ itangĩregenyũka. We ndũngĩtuĩka mũregenyũki, no wĩteire. Bwana asifiwe sana. Na level ĩrĩa ĩngĩ tũraingĩra ya gĩthomo nĩ gũkorwo nditũ, no ti rĩu. Nĩ gũkorwo nditũ tondũ ndigũgũkinyithia thĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ingĩaga gũkwĩra rĩ, mũrenda ngereu. Ingĩaga gũkũruta rĩ, nĩ kĩrathi kĩrĩkũ kĩngĩ njetereire atĩ nĩ ngarutana twakũrakũra? No he andũ maragĩrio ũru, nĩ nginya aciari, nĩ nginya cousin cianyu iria ngũrũ, akaigua moiga kaũndũ atĩ woiga atĩ tiga kũnjũria, we nĩ ũkamenya maũndũ macio wakũrakũra. Twanahĩtũkĩra tũmaũndũ-inĩ tũu, tũmĩario-inĩ tũu. No rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, ingĩaga kũrekereria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa ndĩrahingĩrĩria gĩake, ingĩaga gũkũruta ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie rĩ, ngũkĩrutana kũngĩ. Nĩ kĩrathi kĩrĩkũ kĩngĩ kĩa goro njetereire gũkĩra gĩkĩ? Nĩ kĩrathi kĩrĩkũ kĩngĩ kĩa bata njetereire gũkĩra gĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũngĩ ngũthiĩ ndutane, atĩ ndutane wegega gũkĩra ũrĩa ngũkorwo ngĩrutana? Na tondũ rĩu nĩ mũtaũkĩtwo na nĩ mũmenyete, mwarĩrie, mũgambĩre, mũgũthũkĩre, mũthaithanĩre, ndugithio na mbere na gũthikĩrĩria na gweterera ũrĩa Ngai arenda. Na ngoro yaku rĩ, ngoro ĩno yaku hetwo nĩ Ngai rĩ, ndĩarĩ ya kũ-accommodate maũndũ mega. Ngoro ĩno yaku ndĩarĩ ya gũkua maũndũ mega. Ngoro ĩno yaku ndĩarĩ ya gũkua ũndũ ona ũmwe wĩna kĩguni. Ngoro ĩno yaku yagĩtũraga ĩtitikĩte mũndũ, na nĩ wahũmũrirwo ũkĩiga mĩrigo ya andũ thĩ. Ngoro ĩno yaku yagĩtũrĩte ĩkuĩte waganu, wakĩohorirwo ũkiuma thĩinĩ, ona ũtakĩmenyire ũkiuma thĩinĩ wa waganu ũcio. Ngoro ĩno yaku yagĩtũraga ĩtuanagĩra cira, rĩu ona ũtakĩonaga ũndũ mũnene. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũtakĩhiũhaga gũtuanĩra cira. Ngoro ĩno yaku yagĩtũraga ĩbuatĩte kĩrĩndĩ, ũkũrĩa kĩrĩndĩ kĩarora ũgateng'era kuo. Rĩu ũbuataga Roho Mũtheru wa Ngai na ũbuataga Ngai, umaga Ngai thutha. Rĩu Ngai nĩ egũtũkinyia level-inĩ ĩngĩ ya gũkũrana maroho mehithĩte. Korwo wĩ kanitha-inĩ ingĩakwĩra tera ũcio ũngĩ maroho mehithĩte. Bwana asifiwe sana. Na mũrĩ nĩ megũtũritũhĩra. No rĩrĩ, hoera ũndũ ũcio, Ngai akũhũthĩrie ũkĩũigua na matũ maku, Ngai akũhũthĩrie ũkĩũrora na maitho maku, tondũ Judasi ndamenyekaga nĩ Petero.
ni roho wĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Toma ndakũrĩkanaga nĩ arutwo atĩ nĩ mũndũ wa ngarari. Bwana asifiwe sana. Petro nĩ gũkũhutĩria ndĩrakũhutĩria, tũtiambĩrĩirie twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Petro ndamenyekaga atĩ moko make one mũndũ wa Ngai no maite thakame. Bwana asifiwe sana. Roho wĩhithĩte. No Kai nĩ mũhonoku we. Bwana asifiwe sana. Na Petro arĩ na mahĩtia maingĩ, arĩ na ithe witũ. Nĩ mũĩ ũndũ ũngĩ. Ndĩrekaga research ya arutwo Jesu Kristo no arĩ mũhonoku. Ndiroiga matiarĩ ahonoku ũnyite wega. Na ũndũ ũcio ũrakenirie ngoro yakwa mũno, tondũ nĩ Ngai ũndeithagia gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ na gũthiĩ level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ndĩramaigĩrĩra haha othe ndoiga atĩ nĩngwenda kũmenya arutwo aya arĩ no arĩ mũhonoku. Yes. No arĩ na ũũgĩ mũingĩ. No arĩ na ũhoreri mũno. Ndĩrakorire atĩrĩrĩ, Philip nĩ arĩ level igũrũ mũno mena James. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũcio nĩ rutani ũngĩhĩnga nginya kanitha wa Ngai. Ũguo kwenda andũ agima. Nĩ kĩrathi kĩrĩa kĩragwo atĩrĩrĩ, adult only. Ndika nĩ rwathi kũndũ ũgakora ona movie ciandĩkĩtwo adult only. No icio anga cia adult only anga nĩ ciathirire rĩ. Nĩ kũrĩ na gĩthomo kĩa Roho Mũtheru tũgũthoma kĩa adult only. Na adult nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũgima kĩroho. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu andũ aingĩ no mambie kũnyita, aroigire Johana nĩ agwĩte, aroigire ng'ania ti mũhonoku na arĩ mũrutwo wa Jesu Kristo. Tamaka akoiga ũguo, tondũ rutani nĩ ũthiaga ũgakĩra. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩu rĩagĩkinyio nĩ mwene rĩo rĩ, ona nĩ ũgũkorwo wĩkĩte research yaku, nĩ ũgũkorwo ũtuĩrĩtie kĩrĩra harĩ Ngai, na nĩ ũgũkorwo ũhoeire ũndũ ũcio. Nĩ ndĩronire ndarekereria subject nditũ nĩ tũrĩambaga kũmĩhoera, ngakũgwetera ũkahoya, no kera Ngai akũhe ũũgĩ, akũhe ũtaũku nĩ atĩ ũguo kũrerwo, nĩ atĩ ũguo kũrenda kwĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wambie ũmenye ta rĩu rũgano rwa Philip, rũgĩtuĩrio kĩhumo gĩake harĩa aimĩte nĩ rũgano tofauti. James arĩ mũrutwo ũmwe wa arĩa Jesu Kristo endete mũno. John, Peter, na nĩo marĩ na thiri cia igũrũ. Bwana asifiwe sana. No mũndũ wa ndũmĩrĩri, wa gũkinyia ndũmĩrĩri, ndĩrakorire arĩ Philip na arĩa angĩ tũgũkĩgweta. Ũguo githĩ tũtiroimire gĩthomo-inĩ kĩa marĩtwa, ũreciria nĩ tũgũcokera rĩngĩ? Aca, rĩu Ngai nĩ egũtũtwara level-inĩ ĩngĩ ya gũkũũrana maroho marĩa mehithĩte. Na level ĩno tũtingĩkinyio nĩ Ngai atatwendete. Level ĩno tũtingĩkinyio nĩ Mwathani atarekereirie ũũgĩ wake na ũmenyo wake. Na angĩkorwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga njĩra, nĩ ndaigua mũhunjia, nĩ ndaigua. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwenda kũmenya biũ roho ũcio wĩhithĩte. Na roho ũrĩa mwĩhithĩte rĩ, do you know mũrĩanagĩra naruo? Do you know mũnyuanagĩra naruo? Alafu mwĩ ndũguo. Ũndũ ũcio ũngenetie mũno. Ngai akoretwo akĩũruta na njĩra nditũ mũno. Na Ngai akoretwo akĩũthomithia na kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Na nĩ ngaũnyita na ngaũtaũkwo na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Na tondũ ũũgĩ nĩ Ngai ũtũhete ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũũhũthĩre gũkũ mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Na tũtikwaria ũndũ, ũhoro wa roho wĩhithĩte, no Ngai nĩ egũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthoma ũhoro ũcio wa maroho mehithĩte.
Mwathani arogocwo kanitha, mutigacunge tafadhali ni tene na mutikae kura kanitha, tondu onawe wethukia ngoro-ini yaku ni umenyaga kana ni unjihithiire kana ndunjihithiire, ni umenyaga kana ni wihithiire ucio muikaraga nake kana ndumwihithiire, ni umenyaga kana ni wihithiire kanitha wa Ngai kana nduwihithiire, unajuanga. Lakini mimi yale nitawekelea juu ya meza itasagasha wengi, itastua wengi, lakini watu watakombolewa, watu watainuliwa, watu watabarikiwa na watu watajua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Arutwo korwo nĩ makũranaga Judasi ti wa thirito yao, ayo na matingĩikaranagia. Amen. Ũguo nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru na nĩ ũkũguũrania maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa, thĩinĩ wa meciria-inĩ maya makwa, mũiguire na muonere ũgũkorwo wĩ wa Ngai. Na nĩ ũrĩroraga mũndũ ũguo ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ kwĩhitha, ũyũ nĩ kwĩhitha ehithĩte. Ũguo ũmenyo na ũũgĩ na maũndũ marĩa mothe tũkwaria na marĩa tũgũthoma maheanagĩrwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ, ndũkanae kũhĩngĩka ũragia kĩũria, ndũkae kũrwo nĩ hinya ndĩ haha nĩ tondũ waku, na ndikanakwĩre ũndũ ũnjũrie kana nĩ njũĩ tata wanyu Jane. Nĩ wĩ tata Jane? Nĩ wĩ sister ya baba ĩrĩa ngũrũ? Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ndungata cia Ngai atĩ tũiga tũgũcoka gĩthomo-inĩ kĩrĩkũ? Ta ndirikaniai, ta gwetai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wahota gũkorwo onawe wĩ roho-inĩ ũcio wĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũiga nĩ gĩthomo kĩrĩkũ tũgũcoka tũthome? Ngai amũrathime. Nĩ njũĩ nĩ mũgũcokia. Rĩrĩa ũikarĩte thĩ ũguo wĩ wiki-rĩ, wĩciragia atĩ ũhoro wa gũka kwa Mũrũ wa Ngai? Wĩciragia atĩa ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo? Nĩ ũkũhota kwĩruta moko-inĩ ma thĩ ĩno? Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maroiga gũkũrana ma roho, Benedict Ndegwa aroiga kĩa roho wĩhithĩte, no gweta statement ĩrĩa ndagweta Mary Ndirango hide and spirit na gĩthũngũ nĩ mũndũ ũritũ gũkũrana ma roho, Sarah Musai gũkũrana ma roho mehithĩte. Naona riboti harĩa ihĩtanagĩra discerning hidden spirits, Wanjirũ wa Njahi gũkũrana roho ũrĩa wĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Na ũmenye ndiumĩte metha-inĩ, no mũtamũkĩre na mwarĩrie ikoragwo arĩ tofauti. Bwana asifiwe sana. Alafu maroho maya kana roho ũyũ ndakwĩra ũkoragwo wĩ mũhonoku. Ona we brother, sister, ona nĩ wamũragwo. Ngai witũ amũrathime. Nĩ hĩndĩ mwacokia wega. Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩnjũĩ tũtirĩ thutha.
tutire thutha ona hanini. Na tutire hindi tukuma wega-ini wa Ngai. Na niugakora atiriri, Bwana asifiwe sana. Hari undu ndaguririo ni roho wa Ngai niguo ndandika handikae kuriganirwo. No ndinero ndimwire uguo niguo ngwika Mwathani tondu wi Ngai. Thank you. Tucokagiria Ngai ngatho tondu ni atuguragiria maundu mothe maria mehithite. Ndagutia muno Ngai wa iguru na ndakwambararia ni tondu wa hinya waku. Ni thengio ni ugi no menyo uri orekereirie kigongona-ini giki. Ni thengio ni ugurio wa maundu mothe. Jehova ndoiga wi Ngai. Jehova ndoiga ni uri hoti. Nigwathikira mugambo waku. Nigwathikira uge waku. Na niguga uria wothe ukunjatha Mwathani njuge. Nigwariria andu aku uria ukwenda ndimaririe. Kuria wekira kiguthuko no ngenaga no nguthukaga. Kuria wekira guthaithana no thaithanaga. Jehova no gateo no gakumio. Kuria wekira urutani wa thiini muno ukoragwo uri Ngai. Ngaguteana ngagukumia Ngai wa iguru. Ni thengio ni tondu nowe warekereirie urutani wa gucenjia maritwa. Na riu ni turetikia ni wamukirite magongona maitu. Ni wamukirite magongona maria mothe tukurutire. Na ithuĩ ni twamukirite maritwa meru. Uguo na no tukuigua migambo miritu muno na migambo ihithite ni tukumitaũkwo. Maroho mehithite ni tukumataũkwo. Tuthambie no tutherie ni tondu ni uri hinya. Ndahitha ndumiriri ino thakame-ini ya Jesu Kristo. Ni huthu ikigweteka. No ni kurituhira matu maitu. Ni kurituhira ngoro citu. Ona miarithini no ikurituha. No ndaguthaitha witikire kurekereria roho wa utauku, roho wa ugi na roho wa umenyo. Tugutaukwo muno, tukumenye muno na tutwarane hamwe nawe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngiaria kirathimo iguru ria ndungata ici ciaku. Aya niwe thurite mahinda ma marigiririo. Na niwe umenyete gitumi kio mathure. Niwe uikiria wonete thiini wao nigetha mathure no mamure. Niwe uri urenda kuruta wira hamwe nao nikio tunyitithanitie. Na ithuĩ tũgũkwĩnyihiria muno Ngai witũ. Tũgũkwambararia muno mũrĩithi mwega. No nĩ twahoya ndũgatũtiganĩrie Ngai. Ndũgatũkirĩre Mwathani. Ndũgetĩkĩre gũkira ki Jehova. Aria na ithuĩ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Wĩo tũcenjeirie marĩtwa na wĩo tũgarũrĩire mũtũrĩre. Niwe tũgũtũrĩra thiini wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ wega ũguo tũkoragwo twĩ keheri-inĩ. Tũkoragwo tũhetwo hinya ũyũ nĩ Mwathani.
hĩndĩ Afarisai na andĩki marũa mathire makĩũria Jesu Kristo, maũndũ maya wĩkaga rĩ? Wĩkaga ũhetwo rũtha? Nake akĩmera ndĩmũrie kĩũria, ũbatithio wa Johana Mũbatithania rĩ, woimĩte kũrĩ andũ kana kwĩ Ngai? Afarisai na andĩki marũa magĩcokanĩra makiuga, ona woimĩte kwĩ Ngai nĩ tũkũũrio, na mwakĩregire kũigua Johana nĩkĩ angĩkorwo woimĩte kwĩ Ngai. Makĩrana marĩ andũ ogĩ, nĩ roho wĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Wona tũiga woimĩte kũrĩ andũ, kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩgũtũhũra na mahiga. Makĩmenya tũgũthiĩ harĩ mũrutani na ũhinga. Makĩmwĩra ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa woimĩte. Nake Jesu witũ akĩmera, ndiĩmwĩra maũndũ maya njĩkaga na hinya wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũgĩaga ciũria nyingĩ mũno maũndũ-inĩ mamwe ma marĩa twĩkaga, no mangĩ ona niĩ ndingĩhota gũtarĩria, no mwene mo nĩ ataragĩria kũgerera Roho-inĩ Mũtheru na akagerera kiugo-inĩ gĩake. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndamũhe ũritũ wa subject ĩrĩa ĩngĩgũkorwo ho, na tondũ nĩ kũ-attack nginya na hunjia anene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ kũ-attack andũ na igweta thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ kũ-attack andũ amwe arĩa mwendete mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona thĩinĩ wa gwaku mũciĩ. Na tondũ Roho wa Ngai nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru, mũhoere mũno, ndĩmũhoere mũno, tũhoere kĩgongona kĩa Ngai mũno, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Roho wa Ngai arakarĩtio nĩmo kũrĩ andũ arĩa marehitha ũtungata-inĩ, kũrĩ andũ arĩa marehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai, kũrĩ andũ arĩa marehitha nĩgetha marĩe na manyue, kũrĩ andũ arĩa marehitha meharĩrĩirie gũthatia na kũnũha wĩra wa ũrĩa watwĩtire. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe na andũ arĩa othe mahotanĩirwo nĩ Ngai, onawe nĩ ũhotanĩirwo nĩ tondũ wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngakena na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kuohora andũ ake, na ngetĩkia Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũkuohora, Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũtuohora, Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũconfirm marĩtwa marĩa atũhete, tondũ nĩ atũhete, na nĩ marĩtwa ma ũtungatĩri, nĩ marĩtwa ma gũtungata Ngai, na marĩtwa ma gũtũma ũira wa Ngai wonekane. Bwana asifiwe sana. Ũira wa Ngai wonekane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mawĩra mangĩ ũthikagĩrĩrio kera Ngai nĩ thengio, na nĩ kũrĩ mangĩ mokaga ma gũkũnyũrũria. Na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ no tũkũranaga, na nĩ kũrĩ mangĩ mokaga ma gũkwambararia nĩgetha ũriganĩrwo nĩ Ngai wone tarĩ we, na nĩ kũrĩ ũira ũkaga wa kũgocithia Jesu witũ na ũthamaki wa matu-inĩ. Nocio nĩguo nyamũkagĩra mũno na ngakenera mũno. Marĩa maingĩ ũiguaga ngĩaria haha nĩ magũtũgĩria Mwathani, nĩ makũgocithia Ngai, nĩ makũnenehithia Ngai, tondũ marĩa maingĩ makoragwo me ma mwĩrĩ na kwenda kwaguo, na macio ma mwĩrĩ na kwenda kwaguo nĩ ma mũndũ akĩenda nĩgetha agũkuhĩrĩrie, akĩenda nĩgetha ũmũthikĩrĩrie kũ pay attention. Macio mothe igũrũ no rĩkũranaga, no mũndũ ũrambararia Ngai na mana. Ta rĩu mũtumia ũrĩa wahonirio nĩ kũhutia icũrĩ cia nguo ya Jesu Kristo ndahotire gũkira. Ona Jesu nĩ anoticirie akĩmenya he hinya woima thĩinĩ wake, na nĩkĩo wonirie akĩũria arutwo ake atĩrĩ nũ wahutia. Arutwo tondũ nĩ marĩ toro wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Makĩmwĩra ona nĩ ũtuanagia ũhoro, ai ũngĩũria nĩ wa kũhutia na nĩ ũrĩa mũhatĩkano ũhana, marakũma master wao
na mario wira-ini wotungata ni deliverance irekwo no ni marakũma mwathani atiga Jesu alimukirĩrĩria rĩ arutwo makĩmũcirithagia mũno ai mamũtwaraga keheri-inĩ batakeheri-inĩ akorio ciũria nditũ. Bwana asifiwe sana. Jesu akĩmera ĩhĩ he mũndũ wahutia tondũ ndaigua hinya ũmwe no ima thĩinĩ wakwa nake agatuonia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ni sawa ko ndũgũkĩenda gũkĩhutio rĩ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngĩkorwo ndũgũkĩenda gũkĩhutio rĩ ni sawa. Bwana asifiwe sana. Ũguo na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mehokekete na maũndũ manene kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mehokekete na indo ciao na nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũrokaga rũcinĩ thaa thita thaa mũgwanja thaa 10 hwaĩ-inĩ kũhoera ngoro ĩno, kũhoera kĩgongona gĩkĩ, kũhoera wĩra ũyũ. Ũguo Ngai akũrathime. Ithuothe rĩ ũguo ciara cia moko itaiganaine noguo tũtaiganaine. Haha nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ mũno na ndangĩheana. Nĩ kũrĩ wĩna tũnini mũno na heanaga na ngoro theru, meciria matheru. Ngai arokũrathima tondũ ci wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ ũngĩ mũnene mũno wendaga kwĩikaria, endaga gwĩtũria ũyũ, etagwo John mwĩikaria ũyũ kana Ellen mwĩikaria. Bwana asifiwe sana. No abataraga ndoa ya Ngai. Ona ikaria no kuonekaga nĩ kũrĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime mũno o harĩ ũrĩ na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani. Andũ arĩa mũtũhoyagĩra mũtigatigithĩrie. Mũndũ wothe ũkoragwo ahetwo mũrigo wa kũnyitĩrĩra tondũ nĩ hĩndĩ ndĩreharĩria niĩ hakwa kwambĩrĩria wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ndĩreharĩria kwambĩrĩria wĩra. Na waigua nĩ kwambĩrĩria wĩra, rĩu ndirambĩrĩria wĩra na ciana, ndirĩ natharĩ. Sawa sawa. Hatuko nasarĩ na rĩu haha hatirĩ kũrĩa Cerelac. Sawa sawa. Ĩno ũrĩ warĩa gĩtheri na iria ũkarĩa gĩtheri kĩrĩa twarũgarũgagio ũguo na karia ngirathi haha. Bwana asifiwe sana. No indo citira match. No tarĩkorwo nĩ gakima na iria rĩ ũngĩroiga kau nĩ sawa. Ona kũrĩ mendaga gũtukania tũrĩa ciana ciatukanagĩrio iria na ngima thani-inĩ ũgacoka ũgekĩrwo tani rĩrĩa gĩtarĩ njĩkĩre cukari. Ona kabothi ũkahoywo kwa neighbor. Na rĩu atĩ nĩ ndĩroragĩra cukari ũguo. Nĩ gwĩtwo irio tũhũthũ andũ mendete. Na ona irio ici nditũ no citũ. Ona karia no gaitũ. Ona gakima no gaitũ. No tũrorete kwambĩrĩria rĩu gũthoma gĩthomo kĩrĩa Roho wa Ngai ekũrekereria. Na nĩ wega kwandĩkaga kwa ũndũ ũrĩa ũtaranyita ũbatiĩ kũwandĩka biũ. Niĩ haha ndinaigua ũndũ, ndinanyita ũndũ, ndetĩkia njĩtĩkĩrie thĩna. Ũndũ ũcio Ngai egũkũruta kahora na njĩra ya kĩroto na njĩra ya cioneki. Na nĩ kũrĩ angĩ monete maũndũ mamwe ma marĩa ngwaria, nĩ kũrĩ angĩ maguũrĩirio, nĩ hĩndĩ mekwambĩrĩria kũririkanio nĩ Ngai. Nĩ waigua ũndũ ũcio ĩ nĩ ndakwarĩirie hĩndĩ na wĩ secondary. Kũrĩ iroto cianyu Roho wa Ngai ekũrevisit mwarotete mwĩ secondary, mwarotete mũrĩ airĩtu anyinyi. Ũrigagwo atĩrĩ rĩu kĩu kĩarĩ kĩroto kĩrĩkũ? Kĩarĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. No rĩu ũgũka gũtaũrĩrwo kĩroto kĩu na njĩra nditũ na njĩra ĩtarĩ hũthũ ũrĩa ũreciria. Bwana asifiwe sana. Tarĩu aingĩ anyu maũndũ marĩa
manakorwo makĩrĩrĩria nĩmo menamo, na wanakorwo ũrotete, wanakorwo wĩrirĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no nĩ wariganĩirwo. Ngai ndariganĩirwo, na Samueli ndariganĩirwo nĩ mwĩto wake. Samueli nĩ aririkanaga atĩrĩ ona matu-inĩ ona harĩa arĩ ndagĩka-inĩ ĩno, atĩ niĩ ndetagwo handũ ha gũthiĩ kĩgongona-inĩ gũturia maru, ngathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kuo mahinda macio, ngamũria ũroiga atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũgimara, nĩ tũkũgimara, na twĩtĩkĩre nĩ tũkũgimara. Ũreciria mũndũ ta Samueli athekaga atĩa akĩonete, akĩambĩrĩirie kũmenya ndarĩirio tene niĩ. Bwana asifiwe sana. No uririkane nĩ arĩ na kĩrathimo kĩa nyina, atĩ mwana ũyũ ũngĩkahe ngamũcokia nyũmba-inĩ yaku. Nake mwene hinya na mwene ũhoti nĩ abatarĩtio nĩ mũnabii, mũndũ ũtegwĩtigĩra gũitĩrĩria Saũlũ maguta, mũndũ ũtegwĩtigĩra gũitĩrĩria Daudi maguta. Kwĩ iroto warotete wĩ mwana, na ndũririkanaga nĩ wariganĩirwo. Kwanja wariganĩirwo biũ, ona nduonaga ta warotete, ona nduonaga ta Ngai atwaranaga hamwe nawe mathĩna-inĩ marĩa wakoretwo namo, na watoborwo na wonaga ta arĩwe watoborire, nduonaga ta arĩ Ngai watũmire watobora. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda nĩ ikinyu, ũmenye nĩ ũgimarĩte, wĩharĩrĩrie. Okorwo nĩ gatheri-rĩ, ndona mũiga mwarĩaga gatheri na turungi, nĩ komũ-ĩ, coke ũige iria haha kando, na rũgendo no rũgũthiĩka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩretĩkia aingĩ anyu na nĩmambia kũririkana, haiya, ĩna ti-itherũ ndĩna tha nĩ ndarotete nyũmbũkĩte na ndege, ĩna ti-itherũ nĩ ndarotete ngĩka ũndũ mũna, ĩna ti-itherũ nĩ ndarotete maũndũ maya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kwĩ maũndũ maku marahinga rĩu warotete wĩ mwana. Rĩu tondũ nĩ wakĩrotete-rĩ, na nĩ ũkenetie Ngai-rĩ, apart from gũkorwo nĩ ũgereire maũndũ-inĩ maingĩ maritũ, tondũ we-rĩ ndakũrora wega-rĩ, ndwagĩte gũkorwo nĩ ũnyuĩte kawaini, nĩ ũnyuĩte gacohi, alafu no ũthiathiangĩte we, no warote nĩ rũgendo rwa matu-inĩ, ũgĩcoka ũgĩũka ũkĩmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ Roho Mũtheru ũrenda kũhingia kĩroto kĩrĩa warotete, tondũ onakorwo nĩ waregenyũkire ũgĩciara ciana nja ya kĩhiko, ũkĩhikio nĩ athuri 6, wa mũgwanja nĩwe wĩnake, nĩ waregenyũkire. Ngai ndaramaka rũgendo-inĩ rwaku ũhutĩtie kĩ? Ngai ndaramaka. Bwana asifiwe sana. Njĩra-inĩ ciaku ũtũnganĩte na kĩo karĩa. Ngai aramakio nĩ ihinda rĩrĩ ũrĩa ũrũgamĩte na ũrĩa ũtariĩ. Ũguo kĩoneki na kĩroto no nginya ihinge. Na tũtiraria ũhoro wa cioneki cia nyũmba nene, tũtiraria ũhoro wa cioneki cia makari manene, tũtiraria ũhoro wa mĩgũnda mĩnene faraganya kũndũ kwega, tũraria ũhoro wa ũtugi na ũtungata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ndũkamakio nĩ rũgendo rũrũ harĩa ũthiĩte ũgĩkinya hau ũkinyĩte. Ũciarĩte ciana ũtabatiĩ ũciare, ũciarĩte na mũthuri ũtabatiĩ ũciare nake. Bwana asifiwe sana. Ũciarĩte na airĩtu ũtabatiĩ gũciara nao. No ũmani atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩarĩ ho wĩ mũnyinyi, gĩathakwo nakĩo nĩ Saitani, kĩaiywo nĩ ndaimono, waciara weka atĩa. No Ngai akwĩhokera gũthikĩrĩria na kũigua ihinda rĩrĩ. Ũguo rĩu nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai. To gũkorwo ona tũindo tũrĩa wĩna tuo ũiyĩte thoguo, ũiyĩte mũrũ wa nyũkwa, ũiyĩte mwarĩ wa nyũkwa, no Ngai akareka ũigue. Bwana asifiwe sana. Angĩ mandĩkĩtwo nĩ atata wao, makĩmaiya, makĩendia nguo, makĩendia hardware, angĩ makandĩkwo nĩ brothers ciao, makĩmaiya
ukahitania riu na iyo brother kurora uguo naga muici mwire ni Ngai ni arekire njigue na ngaruruke. Bwana asifiwe sana. Uguo ni Ngai ugutwarana nawe, ni Ngai ukwihokeire undu ucio akwihokeire ndagika 4 na ithaa riri nigetha uhingie kioneki no hingie kiroto giaku. Ni warotete wi munyinyi, ni warotete miaka mingi mithiru, ona ndumenyaga uria woimirire nigetha ukinyire haha uri haha kigongona-ini gia Theophilus. Bwana asifiwe sana. We ndumenyaga. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ri rekei twihariririe kuhingia uge wa Ngai. Na ni uĩ toko muthuri ucio kuhikitie ni wakanitio, toko mutumia ucio hikitie ni wakanitio, no kaunge keigua uramurora uguo ma ekirite tomacicio uguo magacoka gatuigirira haha ukarigwo mamwanya agacoka agaguikarira uguo ukarigwo mamwanya uriga atia kande no ndimitige mami nawe no woka muno no kamwariria githungu. Bwana asifiwe sana. Ati riu ri uri ugatigithukania andu ari mendaine ri ni gikuo, ugetaio mamu gikuo, ugetaio dadi gikuo, Ngai agatigwo ario Ngai na Ngai agakuheo ihinda ringi. Bwana asifiwe sana. Nawe maundu macio wahandite ri ma uru ri githe to urakimagetha ndagika-ini ino riu nimo turahoera. No riri ciana itikarumwo ni irathimwo. Bwana asifiwe sana. Nowe ni ukumira, nawe ukiumira nguhe secret. Ona icio ciarire meigua-ini, ona icio ciarire mahiga-ini, ndugacitige na thutha, ubuka nacio ciothe ni icenjeirio maritwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega, na Ngai amuturie ariu na rire witu, no tugi wa Ngai uikare hamwe na inyu. Nduri urambiriria ni hindi turambiriria. Uguo twiharirie twambaniririe hamwe, turute wira wa Ngai hamwe na tuigue uria Roho Mutheru wa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai arumugaira uwe wake, Ngai arumugaira umenyo no tauku wa kiugo giake uria arekereirie kigongona-ini. Ngai arokugaira utugi no nene wake. Ngai witu arokuririkana na gutugirie. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwire undu na ndukaigue ta ndaturikae kana ta ndoiga uria gutari. Mwana wa slums-ini ohigiriire o maundu-ini ma slums. Mwana wa thamaki-ini ohigiriire maundu-ini ma thamaki-ini. Bwana asifiwe sana. No mwana uria wa slums-ini ni eriragiria gugaikarira gite kia mwana uria wa thamaki. No mwana uria wa thamaki akona na undu wa kuga ndathie guteithia andu aria mena thina. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ ciana cia thamaki, tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma thamaki na tũteithie andũ a mĩthemba yothe tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie. Ngai arokũhe ũũgĩ, Ngai arokũhe ũmenyo, Ngai arokũhe ũguũrio na Ngai arokũhe ũtaũku. Na tondũ Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria ũũgĩ na ũmenyo, ndagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha. He ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku, he ũmenyo igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Jehova ndagũthaitha ũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũnduge na ũũgĩ waku nigetha hote kũrĩithia kĩrĩndĩ gĩkĩ. Thĩ ĩno yothe nĩ yaku, igũrũ nĩ rĩaku,
no ndahoya ũgĩ Ngai. Andũ aingĩ manohwo no nĩ ũmohorete. Andũ aingĩ mũthamaki wa thamaki managerera ruo-inĩ no nĩ marotete na nĩ marĩ na cioneki. No Saitani akĩhĩtana na iroto ciao magĩkorwo nĩ maingĩra ihiko-inĩ itakinyanĩire, magĩkorwo nĩ maciarĩra ciana ruo-inĩ, na rĩu rũkoretwo rwĩ rũgendo rũritũ. Ihiko-inĩ ici nĩkuo divorce ironeka tondũ itiarĩ ihiko ciaku, ciarĩ citũ na gũtongorio nĩ mwĩrĩ na thakame. No tũrĩ o ihiko-inĩ ici Mwathani, tũrĩ o rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani nĩ twarotete na nĩ ũratwarĩria na ũgatwĩra nĩ watũhe ihinda rĩngĩ rĩa tũhingie iroto citũ. Tũthambie no tũtherie no tũiguĩrĩre tha Ngai. Aingĩ itũ nĩ twekorire mawaganu-inĩ tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka. Nĩ twekorire tũhĩtũkĩire kũndũ tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩhĩtũkĩra. Nĩ twekorire tũingĩrĩte kwa Herode na tũgakora nĩ tuoragithia ciana cia tũhĩĩ. No we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani ngĩkwĩra tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa mothe twĩkĩte rũgendo-inĩ rũrũ, ona twarotete, ona twarĩ na kĩoneki. Jehova nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo. Rũgendo rwa Samson rwarĩ rwega rũkĩambĩrĩria, no rũgendo-inĩ rwake rũkĩonekana Delila akĩgerera mathĩna-inĩ maingĩ, akĩgerera mathĩna-inĩ maingĩ morĩu na ndwamwathĩte akanyue, akĩgerera mathĩna-inĩ maingĩ mũrĩithi mwega ma kwenjwo njuĩrĩ na tiguo warĩ wendi waku, ũguo noguo tũtariĩ. Akĩgerera mathĩna-inĩ maingĩ ma gũkũrwo maitho, no wendete we Ngai akorwo na maitho make. Nĩ tũgereire rũgendo-inĩ rũritũ, no kĩoneki gitũ gĩetagwo kĩrathimo, kĩroto gitũ gĩetagwo kĩrathimo na gĩetagwo ũtugi waku. No tũtiakinyanĩirie tondũ tũtiagacĩrithirie wĩra waku. Nĩ twambũrũrũkire na tũkĩingĩra kũndũ gũtagĩrĩire kũingĩrwo, na tũgĩkora nĩ twagana na nĩ tweka maũndũ me magigi. Ona tũgĩkora waganu-inĩ icio nĩ tũciarĩte ciana cianake na cia airĩtu. No tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ thayũ, tondũ nĩ wanjĩra nĩ ũgũcokia iroto citũ cia tene. Na rĩu tondũ nĩ tũiguĩte na nĩ tũmenyete na nĩ tũtaũkĩtwo, Ngai no twage kũgacĩra ũthingu-inĩ wa ũirĩtu na wanake tondũ nĩ weherire. No ũtũiguĩrĩre tha Ngai, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ tu. Ona tũkũrĩtwo maitho, ona twenjetwo njuĩrĩ, ũguo nĩ kuga wanake witũ nĩ mũthiru, ũirĩtu witũ nĩ mũthiru, tũtingĩtĩka gathirange hĩndĩ ĩngĩ, no nĩ tũgwĩtwo andũ athingu a Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, we wohanagĩra na ũgathambia na ũgatheria. No twage gwĩtwo airĩtu gathirange, tũtigwĩtwo anake gathirange, no nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩa andũ aku athingu, andũ aigua Ngai. Na tondũ wĩ Ngai twarana hamwe na ithuĩ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku, ndahitha athuri aya moko-inĩ maku, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ndehitha moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, ngĩkwĩra tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mũnene, tondũ nĩma nĩ twakĩgerire ngero mĩĩrĩ ĩno, nĩ twakĩhĩtirie njĩra, twĩ rũgendo-inĩ nĩ twaritũhĩirwo nĩ rũgendo, tũkĩaga gũkirĩrĩria na tũkĩaga gũgweterera, tũkĩgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtie ũhoro watuo nĩ Jeremia 18. No we wĩ Ngai,
tuhe ihinda rĩngĩ nĩ tũgimarĩte nĩ tũiguĩte uge waku nĩ tũgũgũtungatĩra na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Ngai witũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na nĩ njũĩ twĩna hinya wa mwathani. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29 na tũgacokera maita maigana ũna tũgakinya Jeremia 10 na rĩu ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 11 tũcokere hau no nyite hau hakindĩre maũndũ marĩa mothe twaria nĩgetha ũnyite wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, ugai ameni. Tũtinoima nja ya ibuku-inĩ rĩrĩa twĩ narĩo, ũguo twĩ thĩinĩ wa Jeremia 9 na nĩ tũthomete kamũra-inĩ ga 10 na tũgagacokera mũno na rĩu twĩ thĩinĩ wa 11 laini ya 11 verse 11 na nĩho ndĩrenda tũkindĩrĩrwo maũndũ macio twaria haha kahora kahora rĩ nĩ ũgũtaũkwo mũno twathoma laini ĩno na nĩ ũkũnyita mũno na nĩkĩo ndĩrenda tũthome. Nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũũru. Semeni amen kubwa. Nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩra thutha-inĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ndona tũtigũtinda tũgĩetha reference ĩngĩ ya maũndũ macio twaria tondũ hau nĩho tũrorete, laini ĩyo nĩyo tũrorete. Laini ya 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na nĩmũkangayagĩra na mũcokage kũinamĩrĩra mũhoe na niĩ nĩngamũigua. Ũguo Ngai witũ nĩ egũtũigua. Ngai witũ aratwĩciria meciria ma thayũ. Ngai witũ aratwĩciria meciria ma gĩkeno na twamũkaĩra ũyũ Ngai nĩ egũtũigua. Twamũkaĩra mũrĩithi mwega nĩ egũtũigua. Ũguo ndũkamake nĩ kĩrĩa ũhurunjĩte, ndũkamake nĩ kĩrĩa kĩũrĩte. Ihinda rĩrĩ waigua kiugo gĩkĩ, ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo igũrũ rĩgũkũhingĩria ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Mwathani arogocwo. Atĩ na mũkangayagĩra na mũcokage kũinamĩrĩra mũhoe na niĩ nĩngamũigua. Ũguo rĩ, wakaĩra Ngai nĩ egũkũigua. Wakaĩra Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Wainamĩrĩra ũhoe Ngai nĩ egũkũigua. Ndainamĩrĩra niĩ hoe Ngai, Ngai wanjĩra nĩ ũkũnjigua. Nĩ ndamenya ũmũthĩ Ngai nĩ ũnjĩciragia meciria ma thayũ. Ngai nĩ ũnjĩciragia meciria ma wega. Ngai nĩ ũnjĩciragia meciria me hinya mũno. Ngai nĩ ũnjĩciragia maũndũ manene. Na nĩkĩo ũnjenjeirie nginya rĩtwa, na nĩkĩo ũrorete nginya na kũrekereria ũrutani wa roho ũrĩa wĩhithĩte. Na tondũ nĩ tũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, ariũ na arĩ ithe witũ,
tũgũtaũkwo nĩ tondũ Ngai nĩ aratwĩciria meciria ma thayũ. Tũgũtaũkwo nĩ tondũ Ngai nĩ atwendete na twamũhoya nĩ atũthikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ ma marĩa tũiguĩte na marĩa tũkũigua matigũkorwo me maritũ harĩ we, tondũ Ngai witũ nĩ agũthagathagĩte, na Ngai witũ nĩ akũharĩrĩirie, na Ngai witũ nĩ atũmĩte wĩtaũkwo na wĩmenye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime. Tathikĩrĩria uigue kamũra-inĩ ga 13 thĩinĩ wa Jeremia 29, na niyo tũkinyĩte, tũkoretwo tũthomete Jeremia kahora kahora, na rĩu tũkinyĩte 29. Na Jeremia nĩ nene, ariũ na rĩithe witũ, chapter nyingĩ, ti nyinyi ũguo andũ meciragia. Jeremia ĩna chapter rĩrĩ, ĩna chapter 50 ko 51 kana 52. Uguo tũgĩkinyĩte nuthu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 29 raini ya 13, ningĩ nĩ mũkanongoragia na mũkanyona o hĩndĩ ĩrĩa mũgakoragwo mũnongoretie na ngoro yanyu yothe. Mwakorwo ũrongoretie Ngai na ngoro yaku yothe, nĩ ũkũmuona. Ndakorwo nongoretie Ngai na ngoro yakwa yothe, nĩ ngũmuona. Itarĩ na macindano marĩa mekuo thĩ, niĩ ndikũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ. Bwana asifiwe sana. Njĩragwo nĩ ya Guinness Kimani atĩ mũndũ anakinyia 50th floor athiaga kahora, andokĩraga o rĩmwe nĩ wambaga kũrikĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ nĩ mũkanongoragia na mũkanyona. Ugai ameni. Tondũ haha rĩ, Ngai nĩ atwĩtĩkĩra. Ona tũrarĩ anyite mĩgwate rĩ, ona tũrarĩ atahe rĩ, ona tũrarindũrĩtwo rĩ, Ngai nĩ aratwĩtĩkĩria kũmũrongoria, nake agetĩkĩra kuonekana. Bwana asifiwe sana. O hĩndĩ ĩrĩa mũgakoragwo mũnongoretie na ngoro yanyu yothe, nĩ tũkuona Ngai. Ugai ameni. Niĩ na niĩ rĩ, nĩ ngonekaga nĩ inyuĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Gĩkĩ nĩ kĩrĩro werĩrwo rũcinĩ rũrũ. Maũndũ marĩa wĩtĩkĩirie Ngai nĩ ũkũmona. Maũndũ marĩa wĩhokeire Ngai nĩ ũkũmona. Maũndũ marĩa ũhandĩire mbegũ nĩ ũkũmona. Maũndũ marĩa ũrutĩire magongona nĩ ũkũmona. Maũndũ marĩa wetereire wĩkĩrwo nĩ ũgwĩkĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũhotani ũrĩa wetereire ũhotanĩrwo nĩ ũkũhotanĩrwo. Niĩ nĩ njetereire Ngai ũhe ũgitĩri, nĩ ngũwona. Nĩ njetereire ũhe hinya mwerũ wa kũhota gũtungata, nĩ ngũwona. Bwana asifiwe sana. Gwe tondũ ũrĩa wĩrirĩirie na ũndũ ũrĩa wetereire nĩ ũkũwona. Ũgwete na hinya na wanĩrĩre mũno, tondũ gĩkĩ kiugo no nginya Ngai akiume thutha. Githĩ Ngai ndumaga ciugo cia ndwaku thutha? Nĩ twetereire kuona ũgĩconfirm kiugo gĩkĩ. Githĩ tiwe ũratũgarũrĩire marĩtwa? Githĩ tiwe ũracenjirie ciana citũ mũtũrĩre? Nĩ twetereire kuona maũndũ mangĩ merũ. Gũtiramakania tũrindũrĩtwo mĩaka igana, na gũtiramakania tuohetwo mĩaka igana, na tũtigarĩtie mĩaka igana. Ithuĩ tũrĩ ohore nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ithuĩ tũrĩ ohore nĩ thakame ya Gatũrũme, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Athuri Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ athuri maranjereire makĩnjũria maũndũ merĩ matatũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio mwĩtĩkĩtie noguo mwetereire.
noguo mũranjire mũthenya wa ira nĩ mwagarũrũka. Mweterere maũndũ macio, Ngai nĩ ekũmwĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũrona to tangĩkĩka ũtũũro-inĩ waku nĩ ũgwĩkĩka. Rĩu nĩkĩ kĩu? Mũheani wa thayũ nĩ Ngai witũ. Mũheani wa ũtonga nĩ Ngai witũ. Mũheani wa indo ciothe nĩ Ngai witũ. Na nĩwe ũroiga atĩ twamũrongoria na ngoro citũ ciothe twĩna thayũ nĩ egũtũigua. Ũguo nĩwe wa confirm kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 14, niĩ na niĩ rĩ nĩ ngonekaga nĩ inyuĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ona ningĩ ũhoro wanyu wa gũtũũra mũtahĩtwo nĩ ngaũgarũra, ndĩmũcokererie ndĩmũrute ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, ona ndĩmũrute kũndũ guothe kũrĩa ndamũtwarithirie, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Na nĩ ngamũcokia o handũ harĩa ndamũrutithirie ũrĩa mwatahirwo. Ugai amen. Na nĩ tũgũcokio harĩa hatagĩrĩire. Na mũgĩe na wĩtĩkio, ona bũrũri nĩ ũkũgarũrĩrwo mahinda, ona bũrũri nĩ ũkũgarũrĩrwo mathaa. Tũtige gũikara mathaa-inĩ ma ũru, tũtige gũikara mathaa-inĩ ma mĩgomo, tũtige gũikara mathaa-inĩ ma kwĩyenda, tondũ twetaũkwo na twemenya tũcokerere Ngai witũ, maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Iwe nĩ wonaga ta mwana waku agathana bũrũri ũyũ, nĩ ũĩ wĩna chance ya kũhanda ũthamaki gwaku, nĩ ũĩ wĩna ihinda rĩa kũhanda ũtongoria gwaku, nĩ ũĩ wĩna ihinda rĩa kũratha ta Hana harathaire Samueli. Ũguo nĩ ithuĩ tũregaga ciana citũ irute wĩra. Rathira mwana waku maũndũ manene, mũrathire ite iria nene, mũrathire ũtungata ũrĩa wĩna hinya wa Ngai, na ndũkarore wone atĩ harĩa mũtaro-inĩ agwĩte nĩ kũrĩo. Bwana asifiwe sana. Ũcio ndarĩ oraga nginya ngũkũ ya mũndũ, ũcio no njohi anyuĩte. Bwana asifiwe sana. Paulo oragĩte nginya andũ na agacaini marũa, na agĩtuĩka ndungata nene kũrĩ arutwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, njokere kamũra-inĩ ka 13, ningĩ nĩ mũkanongoragia na mũkanyona, rongoriai Ngai nĩ mũkũmuona. Reke nongorie Ngai nĩ ngũmuona. No wĩrirĩrie kuona mũndũ mwage, no warongoria Ngai nĩ ũkũmuona. Bwana asifiwe sana. Warongoria Ngai ũrĩa we nĩ ũkũmuona. O hĩndĩ ĩrĩa mũgakoragwo mũnongoretie na ngoro yanyu yothe, na githĩ to tũrathiĩ tũgimarĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai? Githĩ ona hata ũragĩtaũkwo kũrongoria Ngai na ngoro yaku yothe nĩ atĩa? Githĩ to ũrakĩmenya? Bwana asifiwe sana. Nũ woigire wathani nĩ wa bamĩrĩ imwe? Kawe ũtakuĩte mwana mĩeri 9. Amen. Kamwana wako ũtathiĩte thukuru ta andũ arĩa angĩ? Kaĩ ũthamaki wa Daudi wathire kũ? Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa Daudi ũrĩ okuo, naguo rĩ nĩ ũrĩa ũtuagwo maru-inĩ, nĩ ũrĩa wonekanaga maru-inĩ. Ciana cianyu no ithamake, ciana cianyu no ituĩke atongoriega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Anake anyu no matongorie, na korwo nĩ hĩndĩ ya Idi Amin Dada, njuge ũguo muoyo nĩ kũragwo direct, na ngirio kanua kau na gatemwo na cindano. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga andũ a Ngai? Kana ningĩ nĩ muorĩrwo? Ciana cianyu no ithamake.
ti kuga gĩtĩ gĩa ũthamaki kũrĩ kũrĩa kĩigĩtwo. Mwanake waku rĩ no atuĩke gavana wa kwanyu, mũrathĩre maũndũ manene. Mũirĩtu waku rĩ no atuĩke mũtongoria mũnene, mũrathĩre maũndũ manene. Rũgendo-inĩ rũrũ wanyitĩte rĩ, ona korwo na mawathe maingĩ rĩ, tigana namo. Onawe ũkinyĩtio hau nĩ Ngai, ambĩrĩria kũmũtigithũkania namo. Bwana asifiwe sana. Mwanake waku no aikarĩre wabici imwe cia iria nene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Airĩtu aku no mathamake. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo we wĩ mũcerere rĩ, aria kĩrathimo kũrĩ ciana. Wona twarongoria Ngai, maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 14, ũthikĩrĩrie wega. Niĩ na niĩ rĩ nĩ ngonekaga nĩ inyuĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ona ningĩ ũhoro wanyu wa gũtũũra mũtahĩtwo nĩ ngaũgarũra, ndĩmũcokererie ndĩmũrute ndũrĩrĩ-inĩ. Ngai atũcokererie atũrute ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, ona ndĩmũrute kũndũ guothe kũrĩa ndamũtwarithirie. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na nĩ ngamũcokia o handũ harĩa ndamũrutithirie rĩrĩa mwatahirwo. Haya, Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno itũ ya Kenya rĩ, ũthikĩrĩrie wega na ũnyite mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, andũ mehokaga mũndũ, na andũ matigaga ũrathi wa kũguoyohia andũ. Amen. Twatigĩte twarathĩrwo atĩrĩrĩ, ndamwĩra atĩrĩrĩ, mũkanjetha mũthenya barigici. Tũtirĩ na ihinda rĩa gũcaria mũndũ. Andũ a Ngai twĩ ihinda-inĩ rĩa kũmathia Ngai ohore bũrũri na tuohore. Amen. Mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Na hau nĩho gĩthiro wa nding'ũri aritũhagĩra. Amen. Ti Elija warĩtie, andũ maregire Ngai Isiraeli, makĩoithio mĩhianano no nĩ Jezebeli. Elija noguo agĩthaitha Ngai mũno, akĩrũgamia mbura mĩaka 3.5. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũtirabatara Mũgĩkũyũ mũnene atwarĩrĩrie, tũrabatara Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe wohoranaga mathĩna-inĩ, Ngai nĩwe wohoranaga maruo-inĩ, Ngai nĩwe wohoranaga ũgwati-inĩ. Niĩ ndingĩthiĩ gwetha mũndũ, gwetha ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo wa Ngai mũtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwethaga andũ mũrĩ arume, mathaa makwa nĩ mwakĩoya mothe. Mwethaga andũ mũrĩ arume, ethai Ngai. Ngai nĩwe wĩra-inĩ ĩno ya 14. Niĩ na niĩ rĩ nĩ ngonekaga nĩ inyuĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ ũhoro wanyu wa gũtũũra mũtahĩtwo nĩ ngaũgarũra. Gĩkũyũ Mwathani arogocwo. Ndĩmũcokererie ndĩmũrute ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Ugai ameni, Wanjikũ na Kamau na Waithera na Kahĩge. Bwana asifiwe sana. Ona ndĩmũrute kũndũ guothe kũrĩa ndamũtwarithirie. Kwĩ hĩndĩ Gĩkũyũ mwahoyaga mũkaigua nĩ Ngai,
riu mwacokire ngai cianyu mwaciroririe tuburi-ini nikio muranyaririka na mukaga kwihoka ngai wa iguru mukehoka mundu ati ona kabang'ania kaba ngai. Amen. Uguo niguo Jehova ekuga, na ningamucokia o handu haria ndamurutithiririe riria mwatahirwo. Mutahitwo ni uhoi wa mihianano, mutahitwo ni ngai cia tuburi-ini, mugatahwo ni ngai cia mwitio na ngai cia mwiyambarario na ngai cia uiru, tondu gutiri mundu wi uiru ta Mugikuyu ndendaga gukirwo. Bwana asifiwe sana. No riria mukwimenya na riria mugwitaũkwo mumathie ngai uria we ngai ni ekuonekana, handu ha guthie kuhoya kirira ngai ni murathie ifuri tuburi-ini, murathie nyumba-ini cia gona uraguri. Bwana asifiwe sana. Mukihutatira Jehova ngai nigetha mucokerio ndurire muciare, no nginya muturie maru na mwire ngai ni twamenya mahitia maitu. Na ni kuri athuri ndirerire uguo, athuri mwathani arogocwo, ona marokire maranjira muthuri thai ndiramera mwathani agocwo, guku njugaga mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwimenyei na mwitaũkwo. Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa mara, mai marũra makĩaga kũnyuĩka, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩra Musa, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Ona rĩu mai no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ na kũu kũngĩ guothe. Tuonane hwaĩ-inĩ. God bless you. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV.
thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũ